Gutire kuramenyeka niki kiratuthurire mwaki uyu no ni kurekwirwo thina wa thitima waya gukorwo niguo kihumo kia mwaki uyu uria andu a itura ria Makutano Ndeia mararemirwo ni kuhoria na uracungirira hathara ino. Ndironire mwaki wauma mwaki munene uritangira hotire kuzuiria mindi ndiranuga ngiti ndiroka ngiuga gabu kamundeithie harage wa neighbor aroka kundeithia na kuendelea kuga mbu niguo mwaki urathire na mbere na kukorwo muingi na ndiretie uteithio kwa uria nguhota. Ni mwaki munene muno no utangihota kuhoreka niguo tureranire riu haha ni tugikinya haha niguo ngari ya thima mwaki irokire irakiambiriria kuhoria. Ni ndirariragira haria ngiuragia Ngai wacaimweku. Kuringana na cibu wa itura ria Makutano James Mwaura, mwiri wa mutumia uria urahiriire nyumba-ini yake ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya tigoni guku thuthuria ukianjiriria. Kuhoria mwaki uria uragwatite handu hetagwo Mirithu na uracina mutumia na ararikia gukua. Riu naguo guku ni kungi mwaki ni wagwata muthenya wa umuthi uria gutoima na mundu na kurekuirwo ni uhoro wa thitima. O itura-ini riri ona ndogo itari iraturukia gukigia na mutino ungi wa mwaki na gucina nyumba kuria hatiri kindu kihotete gutharwo Jumatatu muthenya. Hugira tugeciriria ni thitima na riu ihoya ritu ni ati andu a Kenya Power ona mundu we mwenyewe andu magiririe kwihugira uhoro ucio gako ni ona thitima yaku ina thina ugathondeka na andu a Kenya Power metikire guturorera uhoro ucio wigie thitima uria ci connectedwo nigetha tutikagie na mutino ungi. Kuringana na ikaria ya thina uria ukoretwo kuo wa thitima waya gukorwo niguo uracungirira mitino ino. Ako mucio murahie ira nora tiga woraga mutumia umwe gukungi nakuo kwahio muthi taru na gutiuma mundu ate tukiuga ate nego kiruga magukirugaga gasi hi yake rehe thina kana riko gutiuma mundu onao no tureciria ni thina wa thitima. Riu marenda kambuni ya gutambia thitima kunyitanira na wathani wa matura na guthuthuria undu umwe na guthurima mathina ma utambia wa thitima niguo kuhukia mitino ino. Koguo no twende tumenye kihumo giki kia miaki ino kuria yumite tondu kurahia hakuhi o muthenya uyu aheire sadi ino yahia umuthi mandi. Koguo no twende muno tutuiririo gitumi kia mwaki ino kuria raima. Handu-ini ha Inooro TV kuma Makutano Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.